Nĩ kũrũmĩrĩra mateta makĩria wa 12,000 kũrĩ rũhonge rũrũ guothe bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ motungata thĩinĩ wa ceceni cia borithi kũrĩa rĩu IPOA ikĩtie ihoya kũrĩ thirikari. Rũhonge rũrũ rũkĩũria thirikari kũrora mĩakĩre ya ceceni cia borithi amu iria irĩ kuo itirĩ na thero cia kũigana na uguo kũhotomia mũhianĩre wa motungata kũrĩ mũingĩ. Police stations zingine ukienda kwa kweli unaona ya kwamba hawana cells za kutosha, alafu unapata polisi pengine chenye ataweza kufanya ni anatumia ofisi kama cell aweze kuweka pengine akina mama wakae hapo usiku kwa sababu ile cell pengine iko ni moja na pengine wanaume wako hapo ndani. So unaona hiyo ni shida. President Torare yule ni kamishna wa rũhonge rũrũ akiuga nĩ mamũkĩrĩte riboti iria makinyĩirio ona gũtuĩka imwe ciacio itirĩ rungu rwao. The complaints we've received in some instances are lack of support by police officers to complainants who go to police stations for support, even a P3 form in certain instances. And for some of those minor complaints, we send our officers to the police station and they're easily resolved. But in much more serious cases, then we conduct investigation. Mũhua wa IPOA ũgĩũka rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia mĩikarĩre ya maabithaa ayo, mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kũrĩka ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jesse Kamau wa Mwangi.